nobody should tell you. Yes. Ate kurihagira ciana ithatu kana inya school fees. Ati ni undu wa kwiganirwo na gukenererwo. Ati wa kuhurirwo ruhi. Ati wa kuhurirwo ruhi. You are getting it? Yes. It's not. It is not. Okay, imagine ndari kono itire hoi. Yes. Isiana isioi. Yes. Na ono cio racire hendari hoi. Hendari ho. Indo icio na niwe na ciori. Riu tha icio ngire Mauritius. Tha ici ni mongeretie na kabu etagwo kabu. Eni. Extra exhibition kaneta gwata. Adventures ya God. Adventures. Bonfire. Bonfire. Ni mongeretie na bonfire tha ici. Yes. But look at your Christmas. Yes. How gurume it will be. Gurume. Because you are looking. Ciana ni irenda nguo ni tamaturaga matari. Ida maria gatano le meta koisan. Haya mekira gatamba ya tu haha. Ukigura nguo icio ni urambereria kuririkana January ene ciumigire kuma Christmas. No, look at your cycle. Look at it very well. No, it is. Man, don't make and someone is telling you it's an achievement. Don't make me cry here. No, it is nothing to be laughed about. Look at your cycle. Ora cycle yo. Na riu ati kwenda icio ni gukora ati ni kuruge. Oguo tu. Na tukuo twaku ni tuhure. Ati na tukuo twaku ni tuhure. Na kwenda ndombi nyingi iguritwo guku. Muico wa mweri andu acio makare igana riaku. Na mikawa guku miingi. Utie kindu gutari. Utie kindu gutari. No, men should talk about their freedom. Yes. Ole atumia mari oro FGM. Koro runa mari oro freedom. Because no a single man who is married is free. Ole free ni guoko iguru. Safi na mitambo ni akameme kwa mwingine geto Mansaimo. Nina ni geto Katta toke homoka. Asante mwenda zake George Wajaro mwalimu rwimbo rwitagwo date ya mbere. Muragia kadahetirie ku. And you know, he was just getting into another trap. Yes. Yeah. Like every other man. Yeah. You know, as men, we are trapped. We are in a cycle of poverty and we are there. He worked so hard to get that person. When she finally agrees, she becomes Facebook is trappers. Yes. You can't know it comes from the trap. Na trap no ke kwena mutego. Na mutego atonya mutego ini ucio akiri uguo. Ni uguo. Wira mutego ni tuwi. Na tiriri akiri wa gutega. Kagira giategwo gikoragwo na uhuru ringi. Kumagia gitihotaga gwikora. Gitingikorwo na kindu gitagwo kiria freedom. Yes. There's no freedom anymore. Utire wiathi from there. Atire. Yes. Na ni ndida ngikwira uguo. Na ngwiraga ugukorwo wi ngombo nginya ni hari utongiuga hatire utura ngombo nginya gakua. Nginya gakua. Ndi nginya gakua. Nginya gakua. Ona aria marikitie makarera ciana ikahika magakura mari o hamwe. No ngombo. Mundu nduga mari o ngombo. Ndiga mari o ngombo. Na noi maundu ma mothe wikaga ti maria weirire aca ni maria wiritwo ni ngombo ingi no kaintimidate gutwarithiririo hau. Yes. Getho kinyau nigetha itige guthineka ire ciki ngombo ingi nicio citigagirira ni ciera mundu nawe okerutaniria kuingira okombo-ini. Tari ureke ngũria atiriri ona ko ndwaruire ũngĩrĩ mũku twĩna andũ na gũkũ mataruaga and they are okay. Yes. Na thũngũ they don't. Yes. No anyita no rĩu we werirwo atiriri atĩ no nginya ũrue tondũ nĩ kũruagwo ndirĩ ndaigua mũndũ mũrwaru ndĩtiguo ũgĩcoka ũkiuma ũkĩrwo ĩhĩ mũndũ akĩrĩkia gũkĩrua-rĩ na nĩ arĩkia thukuru-rĩ nĩ ahikanagia. O enjoy freedom. Ndũrĩ handũ aheirwo atĩ gachansi ga kũgeria kwaga kũhikania kũminaga atĩa. No, your mind was activated. Yes. Na gĩtuĩka activated na projection ĩyo atĩ ĩyo nĩyo njĩra ũretha mũtumia. That's the way. No anyita onokorwo nĩ wandireire hanini. Yes. Hakiri ciarĩ busy. Ti atĩ nĩ mũtumia ũtethaga. Aca. Mind yaku yarĩ already locked. Yes. Atĩ nĩ waguo ũkorwo ũgĩka atĩa ũkĩhikania tondũ ndũrĩ waheo kanya
Kenya kana gaikario thi ni mundu wa ruriri rwanyu wa gukwira advantages ciake hiko ciakwa kuhikania ti ciake hiko nduri mundu waumia guikaritie thi tondu wa riri most of those people mationa gutari andu aria matahikanĩtie riu aria mangituika ati miaka ni thiangite na matiikite ati na ni arume ngombo iria ingĩ irigagwo atiri niki ngĩũru no uyu riu aga guthĩnĩka tũgĩthĩnĩka kuingira thiini wa trap niki because you are supposed to be there, that's the thinking. Yes, you are getting it. Taruo nawe ukigua mwana wako na to mwana wako even your brother, yes, or somebody else, you would rather ati ahikanie acoke mutumia ke atia ore athie no tu igua getiri ndari ageria ona rimwe. Yes, ona andu makirigagwo. Yes, what is wrong? You are that years and that years at you have never married. Yes, you are not dating. Yes, you are single at that. You are single. How? Andu makoria tiriri, what is wrong? No ginya korwo mundu ucio ni ari gathina akoragwo nako pass ne ngombo hindi yo ikiaria waigwa muiretu agikwira ati ni nyonete kareke ikia miaka thana ne ngombo ni ngombo hindi yo nicio iraria. Yes, tondu tiari ni ciatonyire giterenge-ini cie mutego-ini they were coming others. Yes, nigetha matonye into the situation. No anyita. Yes, so let me tell you, tareke ngwire kaundu ndakwira gutire mundu hetwo kanya kana chance ya guikaria ria ngithi kumahe the advantages cia gukorwo we single. Ona mutagithie mucemanio ucio asa wathio no ngithie gutire mucemanio ucio ate muraririo ni mundu wa miaka 50 ndari mutumia gutire oiki ni athie akahikanie acoka gutuira gututara ithiro guara ewe nawe ri uri ona tiguo ngiri asa no riu nĩwĩragwo atĩ anga ũrĩhe mathirĩ anga ũrĩhe mathirĩ marĩkũ no mathirĩ mothe Kristo nĩekire atĩa nĩarĩhire mũtharaba-inĩ thirĩ niĩ bataire gũkorwo ndĩ naguo oro wa Kenya macio mangĩ nĩ makwĩigĩrĩra maya ona nĩ thirikari ĩtũrehagĩra ithuĩ tũtikorwo namo. Yes, you are getting it. Rĩu caiko ya mũndũrũme igakorwo atĩ kuma arĩkia kwĩmenya harĩa emenyagira no acoka kwĩrigĩrwo o hau harĩa emenyera hau no ho erigagĩrwo tondũ rĩu atonyaga gĩkerenge-inĩ rĩu kĩa maũndũ maramũthumbũra mũno na arateng'erania atĩ na maũndũ macio atĩ nĩmo matũmaga atĩ andũ maige atĩ nĩ ũgeretie nĩ ũndũ wa kũhikania ũkombo ũcio wahikana na wambĩrĩria kũgĩa twana na tiga ũguo ona andu magoka na magacokanirira nigetha magirithie magongona maku ma ungombo makaruta indo ciao ni marutaga nginya indo ciao nigetha utonye thiini wa ngi ukombo ucio because nobody should tell you yes ati kurihagira ciana 3 kana 4 school fees ati nĩ ũndũ wa kwĩganĩrwo na gũkenererwo ati wa kũhũrĩrwo rũhĩ ati wa kũhũrĩrwo rũhĩ you are getting it. Yes, it's not it is not ukaimagine ndarĩ kono itirĩ hoi. Yes, iciana icio yes na ona ũcio ũracirehe ndarĩ ho indo icio na nĩwe wĩna cio rĩu thaa icio ngĩrĩ Mauritius thaa ici nĩ mũngĩarĩtie na kambu etagwo kambu extra exhibition kana etagwo atĩa adventures ya God adventures bonfire nĩ mũngĩarĩtie na bonfire thaa ici yes, but look at your Christmas. How grume it will be. Grume. Because you are looking. Ciana nĩ irenda nguo nĩ ta matũraga matarĩ ĩra mathiaga ta andũ arĩa metagwo koicani harĩa mekĩraga gatambaya tu haha ũkĩgũra nguo icio nĩ ũrambĩrĩria kũririkana January nĩ ciumia 2 kuma Christmas. No, look at your cycle. Look at it very well. No, it is. Man, don't make and somebody is telling you it's an achievement. Don't make me cry here. No, it is nothing to be laugh about. Look at your cycle. Urane cycle yo. Na rĩu atĩ kwentaicwo nĩ gũkora atĩ nĩ kũruge oguo tu na tũkuo twaku nĩ tũhũre atĩ na tũkuo twaku nĩ tũhũre na kwĩna ndũmbi nyingĩ hingũrĩtwo gũkũ mũico wa mweri andũ acio makarĩa igana rĩaku na mĩkawa gũkũ mĩingĩ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ
Uthie kindu gutari. No, men should talk about their freedom. Yes. Oria tumia mari oro FGM. Koro runa mari oro freedom. Because no a single man who is married is free. Oria free no go iguru. Oi go iguru. Zara tuke kavuine kimwe. Kadu ke tere. Ore mena koria de ke kavuine. Hara ke me haiguru ke kavuine. To ko daini sisi wote. Na tamaka mutumia na inagia ciande. Yes. Akwera we utajua. Ni ukumenya uri ogwika. Nindo ringi ni ciana. Yes. Anga ni irenda anga school fees. Ni irenda nguo. Ukamurie riu ri. Wa muthoni tu gwika ati akora we ni ukumenya we. Ni ukumenya we. Wacoka igwa akiuria muiritu wa wira. We. Wajiko. No karire nyeni icio. Na karati okire karati. Story yo ni arikia we ogakue. Yes. We bangi omenye uri ogwika ciana irenda nguo no menye school fees ni January 3. You were trapped. Yeah. You were trapped. Thaisi utangithondeka mbia nyingi pira ni konaga arume makiya. Uthiri mundu rume ongiya kindu kia mundu thino. Asa. Men are laughing. Ati uthiri mundu rume ongiya kindu kia mundu. Asa. No aiyaga. Wajiria kinya mathina manene ma corruption ma tuigua guku. No andu acio. Ri ukombo. You want to please your master. You are steering to please your master. Your master is that ready. No, you are saying. As we have tweeted the Ramadan with you to get. Me tukumaneria mamothe onaga nginyona mbia icio na nyingi cietwo thirikari-ini ndugeciria andu maiyaga ati nigetha omekenie. It is not ati meke maundu ma kuiganiria ngoro ciao. No, tondu tanjira mundu yete milioni 100 rimwe ri amakoro maiganiire wako sawa. Yes, wako sawa. Milioni 100 rimwe taikiria we wika muthuri ndungiria ndungiria no ndurenda gukenia tondu ri we gikerenge-ini ri you need to please your master. Yes. That's the reason why all this corruption you rona guku mundu rumene kindu kia mundu angiya. Asa wenda kumuruta kahawa wenda ni wathie Karen hatari ndukana thake na mundu rume akoragwo hatari kwa usalama. Yes. Na nija na wikara ngikwira gogu mundu rume ni amenyaga gikerenge-ini giki na akamenya ni ngombo agacoka akauma agathie gwetha kundu kungi o anyito atuike ngombo na ku. You wonder what is wrong with you? Okay, gikerenge-ini oguna kwa gatuika ngombo. Another slave. Yes. Working very hard kuingira gikerenge-ini kiki. Yes. So rwagira tuweciria ati December no ni kwenda tutangienda guthie tume na nja wa bururi. Yes. Na tuthie kaigena kaigio no gikorwo wi bia no ugirio na kuiganire. Ora wina bia. Yes. Totally do not ndegire no njuge tari uria ngwira ni ndenda guthie Faraja. Ona to Faraja. Tathie wire nyina agari ni ndenda guikuruka Mombatha ka relax. Wiki imwe. We wika wiki imwe. Egetho menye tukoragwo kejero. Ati ndahoria thimu ni etha thie hote kurira. Ona tiga kumwenda urahoria. Teo thiro kumwenda urahoria. Na tikiama. Timucamanio. Yes. Okomura tu ndiraigua tu I need to relax for 1 week. 1 week. Ndiraigua ndina kabatigi keho. Yes. Akurio renda atia muthuri. Riu ri kiria gwika ri ndenda ubangire tuku toigarurira twamagarurira matatu mana twakiumia kigima. Ngathie njikuruke njoe gatege Friday. Ngacoka Saturday ringi. Akurie tondu ndege oro thie ku. Mombatha ndirakenda guthie otuku relax tondu ndiraigua ndi muno mwaka ucio ni nderi horithania muno muno ndiraigua nginya ndirenda handu ngikara relax. Ora no ukore room ya muiritu ekete ati ecenjetio urelaxere ku urelaxere ku tafundu na muiritu agathamio urelaxere ku ora no athie guthie kuria thia kana akoithwe na ithe tukire thina ithe twena twamba twehere hanini akone guturira uigua atiriri ati uthie Mombatha o haha rũĩ-inĩ nĩkĩ wagira riu kũu ndenda guthie ku relax hatiri undu ungi ithuĩ no wĩke ũguo no ũtĩre twambe tume tũgũtigĩre nyũmba ĩno ona no ũgĩre acio mũrenda gũthiĩ nao Mombatha
Wĩra mbia. Wewe kwena ndo mena problem na thirikari no. Gatiguo. Mathina maku makorwo nio. Umarathire magwathikire. Ora mana mbuga yara ina hone marito. Ti maundu maginyitwo tu no gututu. Mahitukire mathiite oro uguo ni marabatara processing. Yes. Tondu they are deeper. Yes. Maundu maria arakiuga au. Tondu ri ondu ona mathina maku no makorwo ni ciana ciaku. Mathina maku tondu mathina, let me tell you. Thina ucio uigua witagwo thina ri. Ti kindu ngihutio guo. Aca. Ti kindu ngihutio guo. Aca. Ona thina wa mbeca utangikiuhutia. Ona thina wa kwaga guikaro. It's not something that is tangible. Ati no kunengere tanyitira hanini. Nyitira kidogo. Tutareke kunengere thina wakwa. Ndorere kidogo ndiroka. Ndeithagiria thina uyu ni ngoka thutha mieri iri kurora uria wana. Thina nguona. Yes. So it becomes very difficult tondu mathina namo marehagwo no andu, they are created. Yes. Tondu mumbi wa thina uri mumbi wa iguru na thi ri ndombite by the way from the word go gukorwo kuhana u. Ombite maundu mothe me perfect. Na kombaga thuri by the na agakaiga haria mugunda na agacoka indo ciothe. In fact wirore munene Adamu ahetwo wari o umwe tu. O wagwatha mugunda ucio aurore thino kuona aurore tu o uguo tu hatiari undu ungi akaria akanyua kogutiari nyamu cia rwaraga gutiari mimera huraga nda kana uiguaga ati kwa tuta absolute ati kagunyo gete ne kwari ngunga follow me. Tiare maundu wa muthemba riu ta ucio. Because Ngai ombite maundu mothe makorwo me sawa. Until ihinda riria mundu akinyire akiona akihitiria Ngai. Ega tuge ti kumuhitiria ethaga o wagiriru. O twethaga no muthi uyu. Tugekora twetirie. Ona kona hari mugunda ucio ungiekire oro ugu. Ndiona hata hari utiganu. Yes. Tondu you see mundu nake ikaraga tu agiethaga mundu ni mundu wa guikara agiethaga undu ucio ungi wi mbere yake. No ndu ria wari mbere ya mundu uyu ri no horo ucio wa kwenda gutuika tau ta Ngai. Ta Ngai. Ona ungikirwo na angiuka mundu baire agure no utuike ruto. Na ena maundu maria mothe mitaratara yothe nayo. Na gatawe nako. Ekuria ciuria maita meri. Na gatawe nako akore nyina wa Ngari. Amwire nuona mwine itha Ngari. Gaka gatawa mungiria. Gaka. Gaka. Yes. Amurie riu ri maundu ma mangi mothe na githi mundu ugwitwo president na githi ndamuhete. Na githi ndamuhete macio mothe. No ni acokire akimwira haria mutikahutie. Numwe amwirie mutikahutie niki? Mutigatuike president take. To riu twiki atia. Nona mukiria gatawa ka muti uyu gatawa gaka. Gaka riu gaka mukiria. Mugituika take. Ona no nguragia nyina wa Ngari kana kumuragia ati karanyua maita maiga no muthenya. Akora na ni kinyira tukerekia dosi. Na ni kinyu. Tondu I was 3 times 1. 3 times 3. Ona no ukameria ge gothe. Ni ukumuria ati no nginya nyua maita macio matatu kana ndikanyue rimwe. Akora hino ngio rumaniria dosi. Ndiso tigugikara muno. Because uguo niguo mundu hana. Iyo niyo nature ya mundu. Yes. That is man's nature. Uguo niguo hana. Na mundu no aguikaraga tondu no hetwo kindu kiu gitagwo a free will. Yes. You are there. Tariu tha icio no ngita muthoni umurume tha ici. Tutira expect ati hegwe kuma iguru. Aca. Kana yuga te brere era urathika rodi era tondu ni numanire. Atiriri tareke guteithie ngwe ona tha ici ungiukira uge ndukuruta wira uyu. Gutire hiko Ngai ungigua ati iguru atire na kimero ati haha iguru haha DSM Kijabe Street. Yes. We ndukaime kou. Ndukaume. Tegero takeu. Aca. Wira free will.
Rore mathira maingĩ rĩu twĩre agĩrĩra nĩkĩo tũremagwo nĩ kũmatha ĩ tondũ rĩu ndũngĩkĩ-invite kĩndũ na nĩũkĩ-invite-ire nĩwe ũkĩrehereirie nĩwe wĩrehereirie and then you are there now digressing and thinking that it is the devil. Yes. And blaming the devil. Mathĩna maingĩ ndũngĩhota kũmatha tondũ kaingĩ na kaingĩ we nĩwe ũkoragwo mahete invitation nginya kandi na mathaa rĩrĩa megũkora na rĩrĩa ũkoragwo wĩ busy mũno rĩrĩa ũngĩma-accommodate mathĩna mokaga nũĩ reke nguonie ingĩkũnengera ciringi 1,000 ngwĩra nengere mũndũ ũgwĩtwo Wangũi wa Ndirangũ mwanyita ngwĩra nyita 1,000 ũnengere Wangũi wa Ndirangũ ume haha warĩkia kuma-rĩ ũngire wĩcirie 1,000 ndũgwĩka atĩa ndũkũmũnengera we nĩ ũgweterera nginya mũico wa mweri ũgeka atĩa ũkamũnengera hũthĩre ĩno wambe ũhũthĩre rĩkũ ĩno tondũ he kaũndũ nani gakũndindĩkĩte mũno gakwendaga 8 ũkĩhũthĩra 1,000 ĩyo-rĩ ũranina thĩna no nĩ thĩna ũngĩ ũra-invite ũguo nĩguo twĩkaga tũkenaga tũkĩ-invite thĩna ũngĩ ta rĩu-rĩ no mũhĩtanie na nyina Anga-rĩ ũkire ume na mathirĩ wera ndikwenda ũhoro wake na mimi asiniongereshe mimi sitaki hiyo mastori yake wanyita ũcomoke uge na ndũgũcoka kũu nĩ wacobu thĩna ũcio ndagĩka ĩyo tondũ nĩ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo peace of mind at that particular moment gĩtiguo haya harĩa hau ũgũthiĩ gũkoma gũgĩtuĩka atĩ wathiĩ kwa mũndũ ũngĩ it means nĩ wanina thĩna ono nĩ wa-invite thĩna ũngĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa nyina Wangari akamenya atĩ ona wathire kwa mũndũ ũngĩ na no ũkona nĩ ũrĩa mũrahĩtanagĩria thĩna ũrĩa wa mbere-rĩ it becomes even bigger na nĩkĩo tũremagwo nĩ gwatha mathĩna maitũ tondũ we are living in a cycle ũguo ya thĩna ũguo nĩguo tũtũraga we are living in that cycle atĩ hĩndĩ ũraigua atĩ haha nĩ kũgemereria ũragemereria hagĩre-rĩ ũkoragwo hingũrĩte mũrango na ũkaheana thaa haha kĩagĩrĩra hena thĩna ũngĩ ũratonyera o mũrango-inĩ ũcio akĩrigwo gũthiaga ũgoka na haha thutha akĩrigwo gũkoragwo ũnaguo rerorera ũrĩa ũkenete na ũrĩa ũracubu thĩna ũrĩa ũiguĩte wega ũguo akĩrigwo tũkoragwo wacoka ũkeyumĩria ũthiũ-inĩ atĩrĩrĩ kaĩ mũtumia atoraga akauma kwa mũrũme na akauma na ciana na akauga athiĩ kwĩikaria ũkamũria rĩu ora nĩkĩ mũthuri ũcio wakwa nĩ cita nyombanire nĩ cita njũru mũno we nageria kũmwarĩria ũhoro ũcio ndendaga kũigua ndendaga gwĩka atĩa kũigua aga sawa hatikĩrĩ na thĩna thiĩ wĩikarie hatikĩrĩ na thĩna no tĩ mũndũ warehirwo thĩna ũgiage ũrĩa ũngĩ ũgacoka igua mũndũ ũcio mbĩtwo nĩ gathuke mũndũ ũcio ũrorire kwa mũrũme tondũ mũrũme nĩ ombanĩte ũngĩatha thĩna ũcio atĩa ũngĩatha thĩna ũcio atĩa angĩhota atĩa gwatha thĩna ũcio ekwaga thuki ngĩwatha ĩyo nĩ double tragedy nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ gwatha thĩna ona igua mũigai akiuga it is deeper ĩti atĩ nĩ kaũndũ atĩ ũgũkĩra thaa ici atĩ uge nĩ gwatha mathĩna because we are the people who open door to these doors to these problems nĩ ithuĩ nĩthuĩ tũhingũraga rĩu kũwatha nĩ kũrega kũgiria na gwĩkĩra kĩhingo kĩrũmu atĩ I'm not going to invite you tarĩu ona ũngĩrora nginya mathĩna marĩa twĩ namo nginya ma ngauti mĩrimũ ĩrĩa njiguaga ndagĩtarĩ Kamau akĩarĩrĩria haha aragĩrĩria gũthũkĩrwo nĩ nda no ũthũkĩrwo nĩ nda ũtarĩte kĩndũ kĩũru na igua mũndũ oya kandũ na kamatondũ ndĩramenya no tũrĩhĩngĩcana nako ngauti wĩtagwo mũrimũ wa kĩ redimi waitoka redimiti na kĩbũyũ rora maũndũ maya atĩ mũndũ ũcio nĩagĩire thĩna wa ngauti koguo thĩna ũgĩthĩrĩrĩka ũguo ũgĩthĩrĩrĩka ngauti gĩũka ikĩmũtonya kana nĩ atĩ ekire towe wakĩrehereire arabu ahingũrire mĩra ndagĩtarĩ ũkiuga
kuria nyama muno kuria protein muno na ndukagwika exercise agwika exercise kwa kuria manyeni yes ugota ta gwatha ngauti leo ina gatawa muko ungimeatha atia no ringi tukarora maundu maya araugire tiga no korirwo kwanyu ni kuri kindu gitagwo thina wa muciarire ri mathina maingi ni kwirehera andu mekaga atia merehagira nginya andu atuona ati makihomboya guku igokora wa muhuti uguo akamondoka yes ni thina aigire thina wake kwireherera wakwira mostly by the way ona mathina matu na mubururi-ini uyu even as you are speaking even today yes maya twinamo tirori okire geita aca ni maitu ithui o ithui waigua kwina thina wa hena thiri utari murihe ni maitu ithui ni kindu twetirie atukeneo waigua gukirwo gutire mbia ni ithui problem yes we are the problem so tumathire turi okiatha reke tuge no tunini tuo kwi mathina makugitaga hinya magakorwo me they even beyond you yes ti mahitia maku na ningĩ no nginya ũkorwo iguithanĩtie na Ngai mũno nĩgetha Ngai akũhe hinya ũcio wa gwatha mathĩna to gũkĩra I rebuke it does not work like that. It does not work like that. In the name of Jesus. No, it does not work like that. Toka. Wewe waigua thina handikitwo kirikaniro ati na riria Jesu agimarire ithe ni atigire wira. Handikitwo guthira wa kirikaniro. Ati nake Jesu akijambia kathate ithe agitiga wira wa pau ni handikitwo guo utire and you are there thinking that ati thina waku wa kwaga gia kuria ni ukunirwo ni kuribukwo aca lazima uamuke. Yes lazima uamuke ukafanye kazi upate pesa. Thina waku wa kwaga muthuri ndungirinwo ni gutinda nyumba aca no nginya umenja wonwo nigetha urio akware mabiu urie gutire mundu turoigwa akuite nake ni ko ithi gutire mundu rakua ni kuria ona ndirona thiku ici andu ni mekiraga mabango I'm looking kwa thukire muthuri kuri ko watha thina waku riu kumira na mabango akuri ko watha riu Dirakira na thina wakwa ri Nego watha and then you do it. And then people will call you crazy but you have talked to your problem. Ngiko watha ni kwaria mwiko mutiko ndeithia muikare ntia uti ko jiguira tha kono tha theri tira ndeithia ithoro konda kona ndina thina tukambiria kuja oi ndeithia rora wala mundu athiuruka ugigakia wi toro tondu in fact wambagiriria no ambirie na gukomera guoko kwa left kugande gukaganda ugokira ugeciria urore na iguru ukomena mugongo hau na ndigucia mundu ni akomaga ndagika 5 no korio wikigwa ugathiururuka ringi ugakomera guku ungi muico ugiukira ri ukorwo ukomeire nginya githuri uguo niguo mundu aguo gukorwo kwegario akihurana na thina 360 degrees ukihurana na thina. Weekend na she's very disappointed tondu aracokire kuona guku mbica mutandao-ini weekend yo matanona na muthuri ucio akiracia arakoretwo single koguo makoretwo weekend icio makoretwo makendere ihinda riri ya kudate miaka iyo iri ndakauga gutirari na red flag ici njiguaga nti Jemima akiaria uhoro wacio etha wata Romela
Eta watu red flags. Malito no malo. Promera, ora ozio. Ora ozio. Ale wa utira ina red flag. No every weekend. Yes. Every weekend. Ni marona naga. Na magakiarira makabanga wendo. Yes. Tondu ria ndakihikanitie. Na riu amuria ri. Ati amuria ri. Muthuri ucio aramubroka. Ona no wigika. Okiaria ki. Yo akere bawo irekitie kuingira ngoru-ini. When dating, Kenya is full of Adani. No, when dating for marriage, you are not very sure. You don't know that potential. Na potential. Na menya tiriri. Yes. Ndui ndungihota kwira andu a ruracio aria maroka ruracio-ini rwaku matigekire mbica icio uku mtandao-ini. Ndungihota. Ndungimera. Ruracio titama okay mathiko ni kora na riu thiko ici gutiguragwo mbica muno. Yes. No ruracio-ini no hiki-ini ri. Ku mundu koragwo gikeno githeri. Mundu ahuraga mbica na akandika kuria ndirari Saturday. Yes. Na no amukongratulate. Yes. Au. Ati Mr. and Mrs. Mansaimo. Yes. Congratulations on your dowry. Yes. Uthoni urari mwega muno naga kiandika hau. Naga kira tubica twiri tutatu. Ona ni kunyonania tuhuritwo nake. Riu no amenya ni agithie mutandao-ini. Yes. Now the lady is complaining. Yes. Ona ndirari gwatiriri onake. Aikonu wikarite na mundu miaka iri. Na nduru wamenya ni ari mutumia arathie kuraciria. Then athie kuracia na wone nginya mbica icio mitandao-ini. You are not supposed to ask. Yes. Why are you asking? Why are you asking? Ito for the last 2 years. Yes. Ndari ya kuonia anything ya kuonia ati ni muhikanu. Ya gutuma akoro ona no korwo riri thikiriria ona no korwo possibility. Mundu ti muhikaniu. Jeterale muhikaniu. Akoro arauhanaga weekdays na weekend. Weekdays agakorwo hari uyu. He must be very active. Weekend agathie kuri uyu. He must be very active. Then hari arakiriria rona atiriri riu uyu no hikie. Uyu niwe nguhikia hari uria gatagati koria no uyu ri. Riu uyu niwe nguoya. Ara decide riu ni ndaceto riu ni pikiponki. Na arathie riu gwika ati. Ni na akabanga na akauga ati wona ngithi ura ndigubata gutira ngikondu tondu ndehera hau. No ne kwandikite the bugger was married. All along the bugger has been married all along. No, but no, you know, maybe he got married along the way. Mundu muikari ndugikara miaka iri nake utari wamenya. We ndu kirimino iria twina cio Kenya ino we muthuri. Kirimino ndu cio iria twina cio. Muikara na miaka ena. Wamenya mundu muikari utari wamenya mundu ndai. Akona mutumia. Kira ya komenyithia. Ne event. Yes. Kugite na event. Ugasemania na pesa mtandao-ini. Na mundu ona ndanakwira akwira tutikuonana. Ndina to engagement ya ende akamucie gwitu. Ona egukwira tene muno ta mieri iri mbere. Yes, on muthenya wa mweri 28. Yes. Saturday yo. Na kia bank on the ya bank na riri. Yes. Ate gutire mundu gatwika ati ndia guikia mbica icio ki mtandao-ini. Na ageciria ati gutire mundu na wendo mutigocemania. Itigocemania nacio. Yes. Na oho by the way tondu we nawe ukihana ukiria ri mundu utari mugi wega biu ri tondu miaka iri ti mucetho ri ungihurira na ni no gukubroka gethe karimu kangi tondu ikirimu 2 years. Yes. And Daddy, you see, dating ya 2 years ya kugate already wina mwihoko wa gukorwo ati mundu no wakuhikie ri. Yes. We mundu muge piu ri ni ubataire kwamba gukinyira umenye nginya kuria aikaraga. Ningiona to uguo. The question is kiuria kiria ingiuria no thiko ici by the andu mahana ta maraheo nginya ndawa matiranyicikanithiria na guku. Tona niguigwite kiuria gikuritio haha hindi ya tata ucio. Gatuika ati kwi muiretu oete muthuri wene na akamuiga. Wanyita. They are becoming very desperate kuma hindi uria moraga Samson. They continuously they are becoming desperate. Samson yo maroragire kirikaniro-ini. Maroragire just the other day. They are continuously becoming desperate.
Nĩ marakwenda magakũiga hĩndĩ ĩyo gwaku gwathuka. Wajita. Rĩu the thing is, can you imagine a situation whereby mũndũ ũyũ rĩ mũtionanaga from Monday to Friday or to Thursday? Yes. Kana tuge ona okone let's put it up to Friday. Mutionanaga monanaga Saturday. Saturday rĩngĩ na Sunday. Mwena mũndũ ũcio. Yes. For 2 years. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ ũmwĩgie. Na nĩ mũthiaga out. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ ũmwĩgie. And then you are banking on that person saying that he's your boyfriend. Ugacoka karakara muno no gekira ndeto icio guku social media ati to niramuonire kiria ururacio rwake akiracia no itene Katta. Let me tell you, tene gwathiaga atiriri no kurora ruta wira guku Nairobi no weekend ni wekaga atia ni nyinukaga ni woinukaga nwanyita kwoguo muiretu uyu muguikara nake Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday Friday hwaini weke atia nyinuke woinuke ukawacoka Monday rucini kwoguo wainuka gwika atia wainuka kuri andu aku kwi family yaku tondu rutaga wira haraya kwoguo thiaga weekend no tarora riu uyu tiwe muhikie no mundu ni monanaga na mundu weekend. Then you wonder what kind of an arrangement is that? Because todo tariu ko rutaga wira guku ri na nyina wa ngari enyiriri no gigietha kaundu kangituma waikoragwo ati ukirio sawa na ni urarugirwo ta Arume aria angi asa no urarugirwo ta Arume aria angi asa ojita Arume aria angi how do I na point wajita waizo kari kwa nginya Friday ri gathie Nyeri ukaingira Nyeri ki matuini kana niko ngenyua kuo ukenyua kuo wagikinya kuri ukagira njira ngari uria wikio ngoretwo ndi busy wathikire ukiria wega. Yes. Na mostly ni atiriri uyu mwinake na guku nioi na kuria kwina family. Yes gogo ndakura uguo ndathi na kuguti andu turaria nake ona gutire andu mungiaraniria umiari yake yakinya hau umwire ihinda ria kuria mwijoro ni ria katia ria kinya muthia rithiraga Friday nirio rithiraga ngambata ki kuria gicagi na kuria na no riu muikara mugikiarangagia riu ningi ndagakeo ni maroyo na raithi muno mugikiari wakimenya kuria ri uramonita ithitiguo ithitiguo. Yes. Riu no ta imagine atiriri a situation whereby ati we weekend na tiguthi uthiaga ti wira uri no ni hotaga kuma gwaku kai maheni mauhenanagia gwaku kari mariku ugakorwo ati ni uguthi o weekend yes for 2 years the weekend rukoragwo muci na uria urahenia ni mani etikitie vi ndu hikanetie ona ke no nginya cause very ignorant uyu uranegenera mitambo-ini no by the way is very ignorant. But let me tell you like gwire mathina maitu ni compounded nyambe kumenyithio ugu our problems are compounded. Tuna ciana nyingi muno iraciarwo itari nginyura njira ya CS tondu marigitai nao ni mendire mbia muno mathina ma ni hindi ru mareyumirie mathina ma riri mareyumirie riu tondu ndungikorwo ati uikarite na mundu tu yani undu wa mbere na ni arakona gukuhikia nduri wenda nginya kumenya kuria ikaraga. Yes. Nduri wenda kumenya ona ndari akuringa itherũ ni tuthie gwakwa kana ukakimura weekend no ona mwagithie kuria mugithiaga out nake no muthie gwake no na riri let me tell you no na tha icio ni tukirio na andu angi wakoraga riu ni muthoni na muratae witagwo wa Ndirangu na tondu matikire na kiria ri na ntia hiku ri gitoero agetheca hau gitoero ndawa gitoero tondu gitoero niwe bacereria kiri guku ikaingira hau igakoragwo ina muthoni na ina ina ngui ugicoka kuigua ri uyu ona ndaratua ya mbica nyahikire ndaratua ya mbica no ria weri twakaika ni uthomaga mohoro na ni arata na matire bamenya matire bamenya muthoni ni oi agwirwo toi
Mathaka karata safe. Eri. Leo twira andu pakoretwo guo. Yes. That is life. Icenjetie gatuika uguo. But guikara na mundu roka muracemania nake o weekend na either ni akwiraga ti muhikanu ni wetereire akahikania tondu andu aingi ri namba nene ri acio monagwo weekend ni moe wega na ni makoo makimenya ucio aramona weekend ri ni ahikanitie na ikonda kumona riri ngi kwina family engagement nayo ona mathionagwo throughout acio makoo mahana njui hure ni mundu ukaga tu aga stabilize BP yaku direrwo ni ambataga rĩrĩa ĩca andũ thindanagĩra nake ona cukari nĩ andũ a control na kũmanage mĩrimũ ĩno lifestyle makĩrĩ na wĩra mũnene ũcio nĩguo korwo wĩ wĩra wao management ũngĩera mũndũ wĩra mũrũme mundu wina mutumia mundu wina mutumia wina wira nake wenda mundu wina mutumia wiki atia nake nawe urathie ku wina kiria wina mutumia na ithe tito cukari tou na to BP tou ugathie ukamanĩnjwo na manĩnjagwo matire marara kaingĩ namba nene ndĩraraga nĩ ya kũinũka ĩkorwo outpatient namba nene Stabilize wekinya kindu mugwanja na nuthu ri okay inukira ukoria ukurihaga services pesa cigana yupenda you go na BP yaku ega stabilize gacukari mutumia agakuragia kotare theca rucine gatirika kungia ri wagathima gagoka 6 akorwo wi sete. That is it. No mundu gutuika ati mundu no akorwo ati for miaka iri muikarite nake na ndwika ndi ahikanitie ri we ndi tungiuga wiu na muthuri uria wetagwo uria ikonya amuririkana muthuri uria wendirie kiangima akora magwa eri uria wendirie agecinywa akiri magana mugwanja agecinywa ciothe ati agecinywa we muhano na muthuri if it can happen the 2 years wina mundu yani muradetie ati mukahikania kana ni urane partner waku na acoke ati ni athie kuriha gutwara ruracio araciria mundu ungi na tiwe na ndroi are very ignorant, just like that ikonya man. Yes. And riu mekora guikara makihinga hinguragia maitho tondu riu naho thiko ici ri maundu ni marathie macenjetie maundu ni marathie macenjetie kira andu metaga mugaga iti au kona insecurity rate is good to have it. Ona wa dig deeper ona wara andu ni makungirie wara muno andu ni makona mawara kanitha-ini taru kanitha-ini ukigua andu ni ravasi na mutikamenya yes mucoka kuigua kuumira kiundu kagoma ndu wame matuire na ng'ania matura na rinda mona gokongu arathamire kanitha ucio watukani aramuithire ndura maendu ni kindu ri waigua ndo ndikionaga mario haria mbere agitongoria kwaya ni irwo ni muthuri ucio ni mwanake ucio wakwa ni muthuri ucio wakwa ni amuoire haiya ona no amurutire haria oto-ini akimureca plano ni ndimwagite kanitha maita meri nie ngakira ngeciria no ukiaga uria mundu agitiraga ndigutira ni amwikire uria
Toke homoka. Oh yes, and wakiwa Ngai nĩ ndibei. Most especially men do not know the taste of that thing. Divei. Wine. Yeah, Arume ingĩ matiũĩ. Moe spirit. Arume ingĩ matiũĩ. Moza moa spirit. Matiũĩ. Kore andũ metaga nyamũ ĩno ici ndũrũ makauga nĩenyuaga waini. Acha nĩ thiki. Nĩ harĩ thiki. Spirits. Yes. Those are we've got spirits. Yes. Na icio itiendaga kĩndũ gĩtagwo njoski. Acha. Yes. And let me tell you, you'll be surprised. Akomenya ati some of these hard stuffs. Yes. Igoragwo ciumĩte o thĩinĩ wa nyamũ ici ingĩ. O ici, ici thoko ithondekete wine icio. Igathiĩ ningĩ to another process. Yes. They become hard stuff. You know, wine is a soft stuff, soft thing. Unless kira ikite ori kira gitumaga arume one makimire gato matimbiendete ri. Wa mbere ti ati ndingĩkũrĩa nĩgũkũrĩa no maigaga hangover njũru pio. Yes. Ati ũgĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩigua ata kwĩ kũndũ kũraruruma kwĩna indo irakwo no ana nĩiremaga ati kũmanĩnjĩka na cukari tondũ mamenye kũnyua indo makanyua indo matu cukari thogoro-inĩ mathota ma cukari ati yo nĩ manĩnegaga rĩu ũkaigua matimĩũĩ koguo arume aingĩ na nĩwanganaru karĩa mũndũ akĩheagwo harĩa kĩrĩa kirathi kamwe kanuthu ona rũrĩmĩ rwaku rũtikorwo rwamenya nĩkĩ rũkũnyuaga ũcoka wenderia goro 300 mathiendaga ũguo rĩu hakĩendaga na nĩ ngirathi tingĩũrie wega rĩu kuona rĩu nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ ona indo ici ingĩ by the you sit and wonder ũkarigwo atĩrĩrĩ who discovered them? Yes. Who discovered from Bali you can get a beer? Yes. But I tend to think it was the same man who discovered you can drink cow's milk. Yes. It was the same man. Kile kunywa iria ya ng'ombe. La hangover cia kile gana nacio. Todo nyamũ ya mbere mũthabibu wa mbere ni wa mũndũ wetagwo Nuhu. That was the first man. Yes. Kuruga nyamũ yo. Na ya mũrũndire thireke gũteithia ngwĩre. Na tondũ mekĩraga nguo cia macuka matiĩkĩraga anything else rĩ. Yes. Rĩu no amenyagwa agĩkĩhumbũka njaga agĩkĩhumbũka thĩrũ kuona ciana ciake rĩ nĩ mwana wake ndĩkane hamu wamwonire amwana agĩta arĩa angĩ makiuga ũkaimwo nĩ ũrirũ wĩ nja agũcia nyamũ kumagia no yarumĩirwo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mĩrumĩte hatirĩ handũ ũkoragwo ĩnume ĩrĩ maũndũ marĩ kwambia kũrehe haha ti handũ ũngĩthoma Bibilia kũrehe na kĩrumi kĩa nyamũ kĩa waini nĩ gũkoragwo kĩdocumentwo waini let me tell you ona itonga cia tene onaga ũrĩa ona gũkũ thiaga na gũkũ Murang'a na Nyeri na Kericho gakoraga ati mũndũ ũcio araganwo nĩ macani itonga cia tene ciaganagwo nĩ mĩtĩ ya mĩthabibũ itoka iria mũndũ ũcio enacio itoka cia kĩ cia mĩthabibũ cia grapes mĩtĩ ya mĩthabibũ no grant the Bible talks is very rich especially when it comes to horo wa mĩthabibũ tondũ rĩu icho ndicho kilikuwa kigezo wakati ule very symbolic mũtĩ wa mũthabibũ na maũndũ maingĩ mũno rĩu no kũrĩa thaa ici maũndũ mokire magĩthũkana tondũ ĩyo nĩyo yarĩ nyamũ ĩrĩa Ngai ona Biblia yugĩte atĩrĩrĩ I think it is in Proverbs nĩ yugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũcũngũ ngoro rĩ aheo kĩ njohi waini aheo waini ndibei na nĩyo ĩyo ndibei nwanyita no ũrĩa ũrakua rĩ aheo njohi aheo kĩ aheo njohi nĩgetha umane tene atarĩ na ruo rũingĩ njohi nĩ bia ticio icio akĩrĩ icio icio mũratina icio ici ingĩmũnyua arĩa aheo ethano ũrakua eni you know the meaning of that was that ucio wĩna ruo rwa ngoro mwanyita ũrĩa wĩna ruo rwa kĩ rwa ngoro tondũ maruo ma ngoro nĩ matũhihinyaga mũno mwanyita mwandĩko ibuku rĩu nĩonete wega atĩrĩrĩ ruo rũu hĩndĩ ĩrĩa rũngĩtuĩka nĩ rwakĩrĩrĩra rĩ mũndũ ũcio nĩ aheo kĩ ndibei no mũndũ ũrakua nĩ mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko kata nĩkĩarĩra aheo nyamũ icio eragwo ndatakĩrĩ he has no hope he is hopeless
He has no hope in life. Yes. He has no hope in anything. Kwa mundu ucio ikiruto ri ikiruto ito ni wikora meci nyamu ici kibangitwo ikiruto ni wega kuragia mundu ucugu kana gukua uko no mwaka tugakua ucugu kana gukua no ngimaka muno andu igire gukua mwana gukua ucugu negera atumia ucugu negera atumia ukakwire unjire ucugu na ndirakurutira haria haria kaboxini ka muthuri kaboxini haria nikakwonio ici nĩcio cũngũ na ici nĩ cia gũkua ici bangĩte haha kũnjĩra atĩ nengera ndĩ mwena wa cũngũ niĩ rehe mwena ũcio wa gũthiaga gũtirĩ mũndũ gũtũra thĩ ĩno ĩkũringa ũrĩa gũkũringa ukuringa na umenye, let me tell you, even kuma tene they advocate kwa abundance, they advocate kwa ati mukoroko asa kuma tene ona ya mugikuyu wenyewe ndiri mukoroko they advocate kwa mukoroko tondu ni wikaina ki mathara ona mugikwa igite ona nyamu yo ri ndingiatura ki mihaka ndingiatura mihaka neugite oguo nikio hato turatugaga ndukanyokerie githimi exactly kunyokerie githimi ni gotari ugimo waku wa mwiri ona tumuru tugi ukiuga kagikwara ati nditi na menyora ndinukira hwai la gali ne we muci athi ukavuri athi di nyamu yo rirathariri ndari mutharuku ino ni urekiri atia ni urakinyire what happened was your mind was very conscious nginya ugithie yes ona varavara ona gukire mundu ukwiraga ati urayungira no ratugeithia kiria brain yaku irekire ri no na kanyamu karia karekondaga kau gakurekodi iko ka switchire iramunya ka switch off kurekodi. That's not recording anything else. No brain natigire kiruta. No, the brain was very active. And that's why you got home. Yes. Ndugiragithire kundu kungi. But you went home, you got home, but you cannot remember anything. Yes. Totally anything. Tondu ni indulgire makiria. Yes. Na ni uikiona riu uri rakiuga uhoro wa muthabibu kuma o tene. Ni kindu kiari kia bata muno. And it was very symbolic. Yes. Even then. Nikoregwa wi divei. Anyita. Muthemba uria mwega. The best. Yes. Anyita. Yes. Ati ndiragwa ati wi Njohi. Asa. Muthemba uria mwega. Ni divei. Ngai Njohi muthemba mwega. No, nuhu no wari muhandi wa mbere wa muthabibu. Na agicoka agikiro oguo. Akiona handu ha no hoke wega. Ni wani fortunate riri. Arinda kiri arindire ri. Nduyaruko content yo kire ari iguru muno ndiciragio na hurite hia ta igiri yes akirora kana ni hiu hiu nyamu ni njaga agicoka ngigua tara kinya manene akiwa reke njikare ha reke nyinuke athire guteke mana hake thi hake nja ateke mana hake nja ri nake ri murio ri ndagiukire akimuona njaga na ari ukwa arumire muru uyo cio nake ni mundu muru ari makona uiru muno ya murora njaga niki ura ni gukora mundu ukwa kumenya ati kana njaga ija ukwa kumenya ati we wakora mundu agwita aria aciangira na no amenya na no wateithiria aciangi bika ni shemu aganao no anteithirie kimera muthea aria no ria ikarite ri mutigathie ho ndekumera mutigathie kimera no ria ikarite ri bururi wothe ri we outside acio nao ni ogi moire murengeti kuma nyumba magicoka magoka na kihuta ati makimuhumbira moragi uri ogi nituguiriirie ukai mwena wa motho ukai mwena wa motho ndwiwe ni akionire mwena wa motho coka mwena wa urio kidogo divei anyuite tari muthemba mwega ko anyuite muthemba mwega ri
And then it would have been nice. They get Yes, on a just with the Last Supper. Yes. Do you are mugate? Akisoka yake. Kikombe. Gari nake. Na divei. Sai wakalirana. Na divei. Rogo kia mugate soka kia. Kikombe kia sai. Kalirana ties. Kalirana. Divei. Divei. Niwekaga yugo ndo akondirikana. Exactly. Nyuai. Edi. No tina go outside. Leave the church. Ikona ndio gathoreki. Very consistent. Yes. Very consistent. The tradition here was left by Christ. It is biblical. Oko gere. Atoro otigero moya go mucho boka ko mudiete bypass. Okay. Boka mudiete bypass. Digo nyira ko ndo twehithite nigetha tutikoruria andu aria tuthomaga ku kanitha-ini. Aborajwa Njohi handu ha divei. Thank you.